thĩ ng'ima ikoretwo ikũrĩrwo maitho nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19 kĩrĩa gĩthing'ĩrĩirie makĩria ma andũ 290,000 thĩinĩ wa gĩtengere gĩakĩo. Kĩhumo kĩaguo nĩ bũrũri wa China, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ andũ makĩria ma 3,200 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũcio. Kuma bũrũri wa China, mũrimũ wa COVID-19 ũtheremete nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matanyihĩire 180, mabũrũri 34 arĩ kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Italy nĩguo ũkunĩkĩirwo makĩria nĩ itu rĩa homa ya COVID-19, kũrĩa o mũthenya gĩkuũ kĩrahũra hodi, na kwa ihinda rĩrĩ andũ 432 nĩo makuĩte kumana na homa ya COVID-19. Hakuhĩ na mũciĩ, bũrũri wa Egypt nĩguo ũtongoretie harĩ namba ya arĩa magũmĩirwo nĩ homa ya COVID-19 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, kũrĩa andũ 256 marĩ na mũrimũ ũcio, ũrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa South Africa, kũrĩa andũ 202 nĩo magũmĩirwo nĩ homa ya COVID-19. Nayo namba ya andũ arĩa mahonete kumana na homa ĩno ya COVID-19 rĩu ĩrũgamĩire 89,922. Kũrũmĩrĩra gũtherema kwa mũrimũ ũcio, mabũrũri maingĩ nĩ moereire njĩra itiganĩte cia kwĩgirĩrĩria gũtamba kwa homa ya COVID-19, na ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ nĩ ĩmwe: nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera. Wanjiru Meta, Inooro TV.